Oh yes, Kenya tunataka amani. Yes. Au nĩ ma. By the way, thaa ici ũngĩrwo ũine rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo rwa bũrũri no ũkorwo ndũngĩrĩkia. Rũrũ mungungu. Ndũngĩrĩkia. Ho ndingĩrega tondũ ndirega ũkarũina kĩbuko kĩa mbere ĩ, gĩothe. Ona kĩu ũngĩrwo uge na ciugo nĩ gĩgũkũrema. Kĩa mbere nĩ nguga tondũ kũndũ kũingĩ wanagĩthiĩ rĩu magongona rĩ Nĩ kĩhũragwo. nĩ kĩhũragwo. Eh. No ici cia kerĩ cia gatatũ itarĩ na rindi rĩ, itarĩ na rindi rĩ. Harĩa njũĩ wega biũ na harĩa itangĩriganĩrwo rĩ, na harĩa ndirikanaga kuma hĩndĩ ndambirie kũina the national anthem, no harĩa haigagwo atĩrĩrĩ, "Kenya istahili heshima." O hau tu. Na tuungane mikono. Rĩu kũu kũngĩ mũndũ etwarithie. Pamoja kazini. Kila siku tuwe na shukrani. Maũndũ macio ũngĩrora mũndũ athukĩte rwĩmbo rũu rĩ, e maũndũ maingĩ mũno onete na mabata, no matiĩkagĩrĩrwo anymore. Matiĩkagĩrĩrwo anymore, matiĩkagĩrĩrwo. And let me tell you, ngwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ hĩndĩ ĩmwe rĩ, no ko hihi warĩ bũrũri mwega, tondũ ndireciria we nĩ ũkũrĩte ũkĩwona wĩ mwega. Niĩ ngũrĩte itekuona wĩ mwega, tondũ thirikari ĩrĩa ndona wega rĩ, nĩ ndona ya na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Moi. Ĩyo nĩ ndona. Wega. Na hatirĩ handũ ingiuga atĩ bũrũri ũyũ warĩ mwega. Ndacoka hau ndona thirikari ya Kĩbakĩ. Ndĩakĩhanaga ya Moi ĩ, no ndĩarĩ njega still. Nĩ rũkuona? Yes. Twagĩũka ya Uhuru, ĩyo ndĩagĩtororokia. Ĩno ĩna mĩeri 20. Only. Very unfortunate. Korwo andũ no macoke tũguo gũcoka rwĩmbo-inĩ rũu, tũrore nĩ kĩĩ kĩaugĩtwo thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. And let me tell you, bũrũri wa Kenya ũkoragwo wĩ sawa. The only problem ndakwĩri tũkoragwo nayo nĩ the leaders. Na ngakwĩra atĩrĩ, nake Ngai he kaũndũ arorire, akĩona atwe kira kĩndũ. No anyita? Yes. No akĩona nĩgetha tũmũririkanage rĩ, na ndakariganĩre rĩ, akĩmenya na inyuĩ atongoria rĩ, Na inyuĩ ngũmũnengereria ũrĩa ũrĩa mũkwenda. Ndĩmũnengeraga, especially gũkũ gwitũ. Rĩu imagine mũnengeretwo etagwo atĩa? Ũrĩkũ? Ũyũ wa North. Kũrũria. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũmbunge wa North. Etagwo Kũrũria. Ũcio ndendaga itherũ. Aca. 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 Ũcio by the way aigaga ndakorwo na mwana mũgongo na mũguĩ wa ũtukũ. Ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Nĩndĩronire ĩrĩte mũkĩrĩa metagwo atĩa, mũkĩrĩa. Mũjensi. Aca. Mamũcagũraga. Mũconstituent. Mũconstituency aramwĩra atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu ona no yahe brother yake rĩu. Ĩĩ. We ndarakie. Ndarakĩenda. Ndakira ndĩraiga atĩrĩrĩ. Ĩ mũndũ ũrĩa mwacagũria angĩkwĩra gĩtĩ kĩu no ũhe your brother rĩ. Tume hau. Tũke. Gaka tũikara Gatũndũ. Tondũ Gatũndũ nĩkuo mbũri yatereire mũriha. Yes, tũthiĩ kwanyu mũciĩ. Ĩĩ, ndũ gwitũ nĩkuo ningĩ mũthuri ũngĩ njiguaga wĩtagwo ndikana akoragwo e patron waka kĩama kagĩa nako. Ĩĩ. Ũhũragwo arutĩtio nake na mwena ũmwe. Ĩĩ, nake tondũ wa maũndũ marĩa augaga. Nĩ ndũkuona? Atwĩrĩte atĩ Uhuru amwĩtaga mama. Nĩgetha ũrĩa uga tũgathikĩrĩria biũ. Ĩĩ, kũra guo kwĩna mũmbunge ũngĩ ũraigire mĩrũrũngano ĩno nĩ ya Illuminati. Nĩo marabandi. Nĩo marabandi. Nĩma. Tũthiĩ tu. Reke tũke Thĩka. Reke tũtigane na Thĩka tu, please. Nĩ wega kũhutahutia. Nĩ ũru nĩ gũcambia, ũru nĩ gũcambia kana mũcene. Tũke Thĩka kana tũtigane na Nĩ tũthiĩ twende huko akĩrĩ taũni ya arata itũ nĩkũ tũgĩtũraga kũu. Thĩka kwĩna mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana ĩ, na ahũraga ũrĩa wĩ nakĩo mbere ya mũtongoria wa bũrũri. Na nĩ mĩaka 2 down the line. Nĩ mĩeri 18 down the line akĩmũrĩte 2 months ago. That is Thika for you. Tũtigane na maũndũ maingĩ, mũthuri. Those are just a few examples. Ũkĩone harĩa tũrĩ. Arĩa manominĩtirwo na Jubilee rĩ, hĩndĩ ĩno kũrĩ na ũhoro wothe na magwo gũkorwo me mbunge rĩ, ona matironekaga. Aca. Reke ngwĩre, whatever we have, especially in Central, we have a real problem. Na thĩna ũndũ geci atĩ nĩ ũrathira mũthuri. Aca. Aca, Ngai atũheaga kĩrĩa twetia. Ĩĩ, na kĩu nĩkĩo atũnengerete, especially andũ a gũkũ. Rũthiomi maiguaga rũthiomi rũrũ. Ũcio mwĩ nake, ũcio nĩwe mwetirie Ngai. Ĩĩ. Ũcio mwĩ nake, ũcio nĩwe mwetirie. Ũtige gũtinda ũkĩgamba. Ĩĩ, wa gwitũ rĩ, Kũrĩa umĩte kana gũkũ gũikaraga? Ĩ, gũkũ njikaraga. Ĩrakũria ndiririkanaga kinya rĩtwa rĩu. Ethagwo Macua, ũcoke ũtukanie na umanĩre. Ĩĩ. Ũkĩnjĩre tũkĩrorete kũ? Ĩĩ, tũthiĩte ha wawi? Na ũmenye ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩ, atĩ president nĩ arona thĩna ũrĩa Kenyans menaguo, na akauga o nĩ aigua kĩrĩro. Ambunge matirĩ kũu. Aca. Aca. Aca, na nĩo me ground, nĩo mabataire kũmũtwaragĩra ũhoro. Matirĩ kũu. Aca. Mamwĩra ground by the nĩ rami theri. Ĩ sawa. Ĩnyorokete kũnyoroka nĩ rami theri. Rĩu no ta Acoka- imagine atĩrĩrĩ, ĩtwarie ũhoro wa mabiũ, atĩ ũkirĩte hau ũgeterera Kagombe akere president ũma ũkonainie na ground. Ĩ, yeah, hata wewe na Onawe unacheza. you are a loser. Ĩ, Onawe wĩ loser. Mũthako ũrĩa ũrathaka onawe ndũrĩ na end game. Imagine wetereire Macua atĩ nĩwe ũratwarĩra president. Athiĩ amwĩre ground ũrĩa ĩrauga nĩ ĩhana. Ũrĩa ĩhana. Arĩci athiĩ amwĩre ũrĩa ground gũikaire. Then ona tũtigane na Icũng'wa. Icũng'wa na nĩ aigire we arutagĩra president wĩra ti a Kenya. Nĩ aigire ũguo. Yauga, "My boss." Aiga, "I work for my boss." "I don't work for the hori poroi kĩu mwĩna kĩo, ũcio wanyu ũcio, nginya kũrĩa Kandara kwa Kĩome, ũcio mwĩnake ũcio, ũcio nĩwe. Ĩ, tondũ nĩ inyuĩ mwamũikĩirie kura na mũkĩmũcagũra. Ĩĩ. Ndaigua deputy president akiuga matiganwo nao. Ĩĩ, na nĩ nguga nĩ matiganwo nao. Tũcemanie nao kĩ? Ithandũkũ-inĩ. Tukutane kwa debe. 2027. Ĩ, na ndona president ta methamba. Oh, nĩ heti ngwĩra ũhoro wa heti mũikagio rungu rwa mbathi nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Chelsea kana yarĩ ĩrĩkũ ĩikagia? Ndaigua nĩ rungu rwa mbathi. Ũrĩa ndona rĩ, na ũrĩa arĩkia speech yake rĩ. Inyuĩ mũticokete kũndeithia ũrĩa ndĩrenda kuga. Onokorwo nĩ amagana mera nĩ marekĩte wega rĩ, rĩu rĩ, nĩ ũrekĩte wega. Tũtirarega. No ũrekire against Yes, the will. The will of the people. Nĩwanyita? Ĩĩ, no we nĩ ũrekĩte wega. We nĩ ũrekĩte wega. No ũguo tiguo andũ marendaga. Ĩĩ, no ko ngwĩciria kwenda kuga atĩ no nĩ ũngĩrekĩte wega makĩria ko ũngĩravũtĩte, no tondũ tũtingĩkinyĩte haha ũrĩa ndona rĩ. Ũrĩa ndaikia ritho rĩakwa ndona. Ah, Me rungu rwa mbathi. Etagwo atĩ wa Rũirũ. Oh, Kĩng'ara. Ĩĩ. Acio me rungu rwa mbathi acio. Ici. Ĩĩ, kwĩruta nĩ gũkorwo kwĩna wĩra mũnene mũno. Na especially, let me tell you, if the government continue making the same mistakes, nwanyita, attracting the wrath of the people, nĩ atĩ ĩkũigwo thĩinĩ wa momentum oro ũyũ, na tũgũkinya 2027 matarĩ mahota kwĩ-redeem, especially andũ aitũ aya me gũkũ matarĩ mahota gwĩka atĩa? Kwĩ-redeem. Kwĩ-redeem. Na thĩna wa atĩ ũngĩkorwo especially wĩ mũmbunge wa rita rĩmwe rĩ, na ũkorwo hihi waingĩrĩte ũtarĩ na mahinya rĩ, kwendia meroni no raithi, tiũkorwo ũndũ mũritũ kere mahintĩre hau. Atĩ waingĩrire na kĩrĩa gĩatũmire ũingĩre kĩndũ kĩa mbere nĩ mbia iria either nĩ gũkomba wakombete kana wateithĩtio nĩ arata. Ona kana andũ gũkũiguĩra tha. Ĩĩ, kana andũ magĩkũi nĩ ũndũ wa wave. Nĩ wave we wagũire nĩ waingĩranĩire na wave. Ta rĩu ona he kaũndũ kagĩrĩirwo kũrorwo mũno na thĩinĩ wa hihi ona korwo nĩ kũrekwo marekebisho ya katiba, na gaka nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo kuoererwo biũ na koererwo biũ. Nĩwona mbeca ici ciĩtagwo cia NGCDF ciagĩrĩire kweherio mbunge, completely cieherio, tondũ mũmbunge mũmũcagũraga agathondeke kĩ? Mawatho. Mawatho. Ti arehe development kwanyu. Aca. Nĩ athondeke mawatho ma kũrehe kĩ? Development. Development kwanyu. Ĩĩ. No kĩrĩa gĩtũmaga wone makĩgĩa na kiburi gĩkĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ tondũ hena milioni 130 o mwaka mũndũ areka atĩa? Aranyita. Aragaya. Ĩĩ. Thĩ tiguo? Yes. Ekwaga kũrehe kiburi nĩkĩ? Nĩekũrehe. Egũthondeka maũndũ matho, ekwaga gũthondeka mawatho marakũhinyĩrĩria nĩkĩ? Ndarĩ na thĩna nawe. Atakĩrĩ na problem. Yes. Tondũ nĩ aramenya ici 130 cikoragwo ciĩ moko-inĩ make. Ĩĩ, ĩĩ, o mwaka. Ĩĩ, nĩwe ũgayaga. Koguo ihinda rĩa mĩaka 5 rĩ, what are we talking about? Na nĩ We are talking about kĩndũ ta milioni 600 irorete 700. Yes. Icio nĩcio aragaya. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ aramenya gũkũ gatagatĩ-inĩ ũrĩa mwĩna thĩna na ũrĩa mũthĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo basarĩ rĩ. Ena mũcara guo gũthiaga mbunge tu agathondeka mawatho. Yes. O ũguo tu. Ĩĩ. Ehererie watho ũcio eigĩrĩire hau. Ĩĩ. Atĩ wa kũgayaga atĩ anga kĩgĩna atĩ anga gĩa kĩ. Ĩĩ. Kĩgĩna kĩu kĩhau ũrĩa kĩguo nĩ kĩguo gĩkorwo kĩna kĩndũ gĩthondekerwo bodi yakĩo. Ĩĩ. Ĩtarĩ handũ ĩrahutania na mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Mũmbunge. Mũmbunge. Kiburi gĩkĩ ndũngĩrakĩona mũthuri. Aca. Ah, mangĩthikagĩrĩria ground tarĩ wĩra. Ĩĩ, tondũ nĩ aramenya kĩrĩa enakĩo tu nĩ mũcara wa wĩra ũrĩa araruta. Nĩ mũcara. Ĩĩ. No rĩu haha hacokire hagĩkĩrwo atĩ hena mbeca maragaya. Ĩĩ. No ririkane no meĩkĩrĩire. Ĩĩ. Watho ũcio warehetwo nĩ mũmbunge ũngĩ warĩ wana gũkũ Nyandarua na mũgathania mũhurukie kwega kwega. Itararirikana ũrĩa etagwo. Etagwo Karwe. Ĩĩ. No warehire watho ũcio. Ĩĩ. Wanyita. Ehe. Thĩna ũrĩa ekire no kũingĩria thĩinĩ wa kĩ? Wa mbunge. Wa mbunge. Ĩĩ. No mbeca kũgaĩrwo gĩcigo kĩa mbunge rĩ. Ah, that is beautiful. Yes. Beautiful. Ĩĩ. No mũndũ ũra control ũra control rĩ. Ĩĩ. Hau nĩho rĩu twĩna thĩna. Nĩ mathiĩ mabange kũbataire akorwo nĩ constituency yakwa ĩbataire gwĩkwo ĩno no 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 kwĩna bodi ya kũruta wĩra Gũkorwo ũcio. na bodi. Yes. Bodi nĩyo ĩramenya mahitaji. Ĩkorwo nĩyo ĩramenya mahitaji. Ĩĩ. Marĩa kĩgĩna kĩu kĩa milioni 130 wona gĩoka gĩgwĩka atĩa? Gĩkũruta. Gĩkũruta. Nake athiĩ athondeke mawatho. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. No rĩu rĩu me wĩna mbia ta icio naniĩ ndũngĩnjagagia. Ĩĩ, na tena ũmenye atĩrĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, nĩ ũndũ wa kanyamũ gaka maheanagĩte kĩndũ gĩtagwo basarĩ rĩ. Yes. Ũmenye icio nĩcio mahanire ta nĩ ta arutaga mbeca ciake mũhuko. Ta ti ciake. Akĩheana. Ti ciake. Itikorwo ci mbia ciake. Yes. Aca, nũ ũngĩruta mbia ciake tigo hĩndĩ ya campaign. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu na inyuĩ mũgatinda mũkĩmũgoca mũkamũgoca nĩ ũndũ wa atĩ nĩ aheana basarĩ. Ona nĩ akĩrĩ kanyamũ ndĩrenda kwendia 2027 ngĩũka nĩgetha njĩke atĩ- Ũrũgame. Ĩni na niĩ ndonye kuo ndĩmonie kĩrĩa ngwacĩ gwĩkĩra. Ĩni ndĩmonie ngwacĩ gwĩkĩra. Marĩ gũcemanagia makuga Akĩrĩ guo mendaga. Yes. Ĩĩ. Wambe ũmaikie kanyamũ. Yes. Nao ndagĩka ĩmwe magakũingĩria kũu. Yes. Ũkoya mbeca iria ciĩ ciao. Kĩrĩa gĩkĩao. Ũkaikia mũhuko. Exactly. Yes. Na gũthikĩrĩria kwaga kwĩmĩkĩra decision you as a person. Ĩĩ. Na nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa mamĩkaga decision as of their own. Yes. By the way, Ĩĩ. ũgatua itua rĩaku onokorwo rũhuho rũrauga nĩ na gũkũ. Ĩĩ. We ũkaiga hapana, I'm going against the tide. Yes. Ndikwĩka ũguo tondũ Ĩĩ. rĩngĩ na rĩngĩ kũndũ kũingĩ nĩ ũcemanagia na andũ ũkaiguaga mũndũ agĩkwĩra mimi kutoka rohoni. Ĩĩ, imekataa. Ilikataa. Ilikataa. Ilikataa kutoka rohoni. Ĩĩ. No nĩ kũrĩ arĩa angĩ rĩu amunĩko. Ĩĩ, kũrathiĩ ona gũkũ. Acio nĩ amunĩko. Ĩĩ. Ririkana wĩna kĩndũ Ngai akũhete na agekĩra gatagatĩ ka matũ. Ĩĩ. Wĩnjanjĩre we mwene nĩ ndige kwĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni ahana kata Ĩĩ. na niĩ ndĩmaume thutha. Yes. Nĩ ndĩcirie niĩ ndĩ as a person ndĩcirie niĩ ndĩ Simon. Ĩĩ. Ndĩcirie niĩ thĩna ũyũ twĩ naguo by the way nĩ thĩna wa ihuhũkanio ici. Ĩĩ. To kũrĩ andũ ega mũno matigirwo. Ngwĩraga hĩndĩ ĩyo tuokire hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, gũkĩrĩ andũ amwe na ũiguaga makĩheana testimony. Ĩĩ. Maugaga atĩ ona matiĩtĩkagia. Yes. Ta wa gwitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ no ingĩ. Ah, ũcio ona nĩ kanyamũ aheagwo. Nĩ arĩkĩtie na ũhoro ũcio na akarĩkia naguo. Angĩmenya ndangĩona. Ũcoke ũigue atĩ nĩ ona. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa wave. Yes, nĩ Ĩĩ, ũndũ wa kwĩna wave. wave. Nĩ ũndũ wa wave. Ĩĩ. Yes. Yes. Koguo maũndũ mangĩ nĩmo rĩu maratũrĩa thaa ici. Nĩmo maya maratũrĩa. Rĩu koguo especially Mlima. Mlima. Ndio Mlima. Mjisunge sana. Sisi tulipewa mahali mzuri sana ya kulima na kukula, kunywa na maji na mito. No tũgĩcoka rĩu inyuĩ mũgĩkĩraga. Ake Ngai thutha wa kũrora ũguo. Kona ũkona mũrĩo nĩ hũni ndarumaga andũ ao. Tondũ nĩ hũni mũrĩaga. No no ũkiuge atĩ woragwo nĩ ng'aragu na nĩ hũni ĩrakũrĩire. Mũrĩo nĩ hũni rĩ. Ndangĩruma andũ ao. Angĩruma andũ ao rĩu koguo rĩ. Reke tuge atĩrĩ especially ndakwĩra leadership ya Mount Kenya. It is really really wanting. Yes. Really really wanting. Tondũ after all nĩ wega gũthikĩrĩria mũingĩ ũrauga atĩa. Eko president we nĩ athikĩrĩria rĩ. Nauga nĩ ndaigua rĩ. We kĩng'ara wĩũ. Ĩ atĩ ndũraigua ũrĩa mũingĩ wa Ruiru ũrauga. Yes. Kagombe wĩũ Atĩ ndũraigua mũingĩ wa Gatũndũ South ũrĩa ũrauga. Ĩĩ, ona ũrũgame na mũrũgamo waku wĩre president, niĩ nĩ thikĩrĩirie andũ a Gatũndũ na ũguo tiguo marauga. Ũguo tiguo marauga. Ũguo tiguo marauga, ũguo ũrauga kana ũguo kũrerwo gwĩkwo. No rĩu tondũ hakinyire o mũndũ akĩhang'agĩra nda yake rĩ, na ya thuria ciake rĩ, o tũgũgĩka atĩa rĩu ithuĩ? Twĩrekagĩrĩria moko-inĩ mao tũkauga reke tũkĩeterere mĩaka 5 ĩthire. Tũgũgĩka atĩa? Tondũ let me tell you, gũtirĩ ũndũ ingiuga wa discredit andũ aya. Aca. Ta ũcio rĩu wa president kuga atĩ, "I have heard the cries of Kenyans." Tondũ o enyewe nĩ mathiĩte makona, makoya mawoni. O nĩo marahĩtũkia nĩgetha matwarĩre president eke atĩa? Asaini. Asaini. Nĩwanyita? No president nĩ araigua kĩrĩro. Atĩ nĩma hihi onokorwo nĩ mũrauga nĩ mwathire kũrĩ Akenya rĩ, no korwo mũtiathire kũrĩ Akenya ũguo mũranjĩra. Tondũ angĩkorwo nĩ mararega thaa ici rĩrĩa mũratuĩka atĩ nĩ niĩ mũrarehera rĩ, nĩ kuga ona harĩa nĩ maregete. Nĩ maregete. Mũkĩaga kũnjĩra nĩ marega. Mũtierute kwaria ũhoro wa ma andũ aya at least for once. Tũkĩone kũngĩikara atĩa mũngĩaria the truth. Mũmũkinyagĩrie ũhoro ũrĩa kũrĩ. Mũkauga warũgama ũkauga ũguo nĩguo andũ a gwakwa maraugire. Marauga ũũ. Koguo thikĩrĩrio nani mũtongoria thikĩrĩria. Rĩu nĩ ũguo nĩguo. Nĩguo marauga. Tondũ ũguo nĩguo maroiga, tondũ we nĩwe nawe arathikĩrĩria ũrĩa andũ a gwaku maroiga. No rĩu to mũrĩhagwo mũmũhe maheni, thiĩi ona mbere. Mũkahenia president. Thiĩi ona mbere. Wacheza sita.